Itũũra-inĩ rĩa GITARAKA mbere ya MUHURO, famĩlĩ no ĩtigĩtwo ĩtarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba yao kũmomorwo nĩ andũ arĩa kũrerĩkana megũtũmĩtwo nĩ mwene mũgũnda ũyũ akĩenda mehere mũgũnda-inĩ wake. Catherine Kamene Mwanzia nĩwe ũikaraga mũciĩ-inĩ ũyũ na mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko nĩguo onire rori yaingĩra gũkũ ĩrĩ na nyanake arĩa mambĩrĩirie kũmomora nyũmba yake ona matekũmũhe gĩtũmi. Sasa walianza kuhumua hii nyumba, ndio ilikuwa ya kwanza ile, alafu wakakujia ile wakagawana, wengine wakaenda ile, na mimi niliteremuka hivi nikapika duru ili watu wanje waniokoe. Wanasema wametoka Kidhorai wakuja wakafahamia nyumba, na watu ni wezi ambao kwa maoni yangu nataka kusema wanataka kusichakiwa kwa robbery with violence. Kamene ni amenyithirie AIKARI kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere arĩa mekinyirie kũmũteithũra na hau ndũgamano yambĩrĩria nyanake ici igĩtharĩkĩrwo nĩ AIKARI hĩndĩ ciacoka kũhonokio nĩ maabitha borithi. Wenye kukuja kwa mboma hii they were not civilized, maana kuna njia ya kufuata. Kama wamengekuwa ni hiyo wanaita order, eviction order, wangepitia kwa polisi, wakuye na polisi wanjielezee. Hii ufahamisi umeenea kila mahali. Juzi tulikuwa ngambo ile, mtu mwingine alikuwa amefahamiwa hivyo akafanyiwa tu gharama kama hii unaona, na hii ni kitu inaendelea. Hii milango yote walipepa, kila kitu iko hapa walikuwa wanapepa, na dirisha na pesa zangu. Kũringana na AIKARI ya itũũra rĩrĩ tirio rita rĩa mbere kũrĩo kũhamũrithio mĩgũnda-inĩ ĩno, makiuga na thengia wa gũkorwo matarĩ na taitũ cia mĩgũnda ĩno nĩkuo makoretwo magĩikara. Wale wanaekaa kwa hizi bases ni wana Kenya. Can the government legalize mahali wanakaa? Wale wenye hiyo makaratasi kama ni ya ukweli, tuko na dunia nyingine pande hii. MCA wa wodi ĩno ya Mwea Jobitumo nĩ ahoete thirikari gũkinyanĩria mĩario gatagatĩ ka AIKARI aya na ene mĩgũnda ĩno nĩ gũkorwo na thayũ. Naomba serikali ianze hii process ya DR, tuanze kutatua hii shida, watu waache kupigana, watu waache kuwa na ugomvi na watu wapate haki yao. Ceceni-inĩ ya borithi ya GITARAKA kũmĩra ndũgamano, AIKARI aya arĩa mauma na matũkũya makĩenda gũtharĩkĩra ekwĩrwo arĩa mauma moko-inĩ ma borithi. OCPD wa Mwea Crispin Ogutu nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga andũ ANANA nĩo maikĩtio ngono na atatũ marathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. In attempted eviction, 3 people got injured, and so far the 3 have been taken to hospital Kimbimbi. They are under medication. Andu-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ ya GITARAKA mbere ya MUHURO, njĩtagwo